Kuma Gemina Dohio County ya Nyeri. Thutha muthuri wa ukuru wa miaka 90 ni mutumia wake wa miaka 87 kuria mihitwa ya kihiko kiao kia miaka 67 uhikini wao wa mbere. Undu wa magegania ni ati uhiki uyu kurugamirirwo ni ciana ciao 9, tushushu na tushukuru twao. Gikeno kiao gikionania kuhingia merireria ma miaka karodo na umuthi ariguo merireria macio matuikire ma kuhinga. Kuringana na ciana ciao ni makoretwo makirireria kuhikania kanitha-ini no muhinga munene ugakorwo uri wagi wa mbeca. Oho ni maugite marita ciana ni marabangire uria mangihe aciari ao thiguku kuria maronire ni wega kuhaririria uhiki wao. Ni ndakena muno tondu ni ndagia muthuri mweru. Uguo no hoeri uri ongi utari urakinya guku akinyegire na muthuri toyu mwega. Nekira gichuhe giki riu ndatuika mutumia wa muthuri uyu nigetha ngamurugagire tondu araturaga atari mutumia. Ituragio mumaremia no riu ni ndatuika mwene muci na nitukenire muno ni gwitikira guka kuohithanio tondu ni meriragiria muno kuohithanio mahikarite merireirie muno na muthenya ni munene hario ni hindi ma receive sacraments according to the church laws, so ni twakena. Joyce Wajiko murori wa andu akuru ni acokerie family yo ngatho na kuria mbeu njithi mahemberie makinya ma ciana cia murimi magukorwo magiciria aciari ao. Maundu maya matige kuhindia Christmas nituka maundu maya ona occasionally tutiga ati December nigo turika maundu turikanage aciari itu makiambiriria ikinya riri rieru ria muturire wao wa ukuru-ini. Giki ni kionereria kiega kia uria micii ona iri na mathina yagirirwo ni kuramatwo. Girifotera Kameme TV, rito riako ni Mwihaki wa Kamau.